Othe tutanambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mukaroraga mukamikaga sure ni mwarora maundu mothe itanarugama mitambo-ini kana uria ungi atanarugama to ni kurutithia andu wira muru kwaria na andu matiraigua uria mundu aroiga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo turatua matua mega na turoiga atiriri kigongona giki kia Ngai mutura muoyo kiamureirwo Ngai uwiwo, Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai waragia na akaiguo, Ngai wathanaga na agathikirwo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Poleni sana acio othe makorwo makiuga sound no technical team na no meguthii makimenyerete gutiri na undu wina thina. Ndoiga atiriri gatagati-ini gatwambiriria utungata wa mahoya maya ma rucini ni tukurora rugendo rwa muru wa ithe witu Paulo na tumenye atiriri njira iria Paulo ageraga Paulo na njira iria Paulo ageraga atumitwo ni Ngai, agereirio ni Ngai ni tondu wa urutani wa ihinda riria turi. Na ndakwira twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo na twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV na twi haha nie nawe na ciana citu na andu aitu. Mwathani arogocwo nigetha tutungate Ngai mutura muoyo. Na rucini ruru ni rucini rwa mahoya, ni rucini rwa mahoya matheri, na mahoya maya ri ni magukirira kuharagania wira wothe wa daimono, wira wothe Saitani arutite, magongona kuria Saitani arutagira andu a Ngai, tondu kanitha ni tukomete, andu a Ngai ni tukomete, ni tubatie ni kwarahuka wega na tubatie kurugama wega nigetha kiugo kia Ngai kionerwo kanya na kionerwo kamweke thiini wa ritwa ria Jesu witu. Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu. Ni ihinda ria mahoya na ni ihinda ria kwirekereria moko-ini ma Ngai, tukimenyaga atiriri guku bururi-ini witu wa Kenya twi thaa cigana. Thaa ici ni thaa 10 na ndagika 6. Thaa ici ndirakwirire muthenya wa ira ni hindi masosaras marabanga kuinuka kuma mucii kuma maruga-ini mao, kuma magongona-ini mao magicoka micii yao. Na magicoka micii yao ungitungana nao gukoragwo na ugwati munene muno na gukoragwo na mathina maingi muno. Nikio gitumaga wone mathaa maya maundu andu aingi ni mahuragwo ngeta magithii wira ni kiroho kiu gikoragwo gikuo kirekereirio ni Saitani. Na ithuĩ turerana atiriri nie nawe mwari wa muthamaki, turerana atiriri nawe Sena Njoki na Samuel Gitau na Catherine Macharia na Miriam Mwangi na Beatrice Ngugi na muthikiririe wega na Jane Muhuthia. Turerana atiriri rucini ruru ni gutharia turitharagia miako yothe yakitwo ni daimono na miako yothe yakitwo ni Saitani, na ithuĩ tugakararia twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo. Ni muraire mukiruta magongona moria thakame iguitika ya andu a Ngai, moria gukuoneka mitino gatagati-ini ka andu a Ngai, na ithuĩ twi ta andu a kigongona kia Ngai mutura muoyo ni twakararia uge wanyu, ni twakararia magongona manyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uguo ni ihinda ria mahoya na ni ihinda ria kuhanda wira uyu kiugo-ini kia Ngai mutura muoyo. Ni ihinda ria kuhanda program ino kiugo-ini kia Ngai mutura muoyo nigetha Ngai atwitikirie, nigetha Ngai atuhotithie, nigetha Ngai atumenyerere thiini wa ritwa ria Jesu. Gatagati-ini ka matura maria maturigiceirie o ituro county gwi kuria magongona mohoi wa mihianano marutagirwo, gwi kuria magongona mohoi wa mihianano merekagirio, na ithuĩ tugatua matua mega na marumu kurugama mwanya-ini
kuria magongona marutagirwo mai-ini kuria maingĩhĩire muno, kuria magongona marutagirwo tuburi-ini kuria maingĩhĩte muno, na mararutwo nĩ tondu waku korwo nduramenya, nigetha mathatie kiria Ngai witũ ekĩrĩte moko-inĩ maku, nigetha mathatie kiria Ngai witũ ekĩrĩte ngoro-inĩ citũ, na nigetha ona mathatie nginya biacara ciaku, nigetha ukorwo wi muhoi na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, na andũ a Ngai ti ahoi, andũ a Ngai nĩ arathime. Mwathani arogocwo muno. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũkararia. Bwana asifiwe sana. Na tukĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ rĩ, ndĩ thĩinĩ wa atumwo 17 niho tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai nĩ atũheage kiugo kĩrĩa kĩegemaine na ũndũ ũrĩa tũrararia, na ũndũ ũrĩa tũratungata Ngai, na ũndũ ũrĩa tũrahunjia nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo. Ngai agatũhe kiugo kĩa o mũthenya gĩgatũtongoria. Mwathani arogocwo mũno. Ibuku rĩrĩ rĩ, tondũ nĩ tũkũrĩthoma na nĩ tũgũthoma ibuku rĩa atũmwo kuma atũmwo ĩmwe gũthiĩ na mbere nginya harĩa ĩthirĩire, tũkĩgeria gũtuĩria rũgano rwa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, na nĩ tũgũtwarana na rũgano rwa Paũlũ wega, nĩ tũkũrũbuata wega rũgano rwa Paũlũ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia, na nĩ ũkũhĩga nigetha ũmenye atĩrĩrĩ, haiya ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ ahete rĩ, gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa Ngai ahete rĩ, githĩ wakwa nĩ ũringanĩte na Paũlũ, githĩ wakwa nĩ ũringanĩte na wa Petro, githĩ wakwa nĩ ũringanĩte na wa Luka, githĩ wakwa nĩ ũringanĩte na wa James, wakwa githĩ nĩ ũringanĩte na wa mũndũ ũgwĩtwo Johana. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia nigetha tũingĩre mahoya-inĩ. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno nĩ kũhanda tũrahanda mĩthingi ya programu ĩno. Mwathani arogocwo. Nĩ kũhanda tũrahanda mĩthingi ya wĩra ũyũ Ngai atũhete kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ. Ĩno program nĩ kũmĩhotha tũramĩhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nigetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Nake Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 17 kwambĩrĩria 22 nĩguo ndoiga. Beatrice Ngũgĩ kwambĩrĩria 1, no ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthoma rũgano rũrũ ruothe rwa Atũmwo ũmũthĩ rĩ, na kiumia gĩkĩ rĩ, no twage gũthoma scripture yothe, tondũ nĩ kũhanda tũrahanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mathaa-inĩ maya, tũgĩthaithanĩrĩra nigetha gĩtĩkĩrĩke guoko-inĩ kwa Ngai mũtũra muoyo. Kĩrĩa tuohorera kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, gĩkohorwo. Kĩrĩa tuoha rĩ, gĩkohwo. Twahoera arwaru rĩ, makahona. Mwathani arogocwo. Arĩa mohetwo rĩ, tũmera nĩ mahingũrĩirwo. Ũguo kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mahanda. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ nĩ aranyita, na nĩ njũĩ nĩ mũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Ũndũ o wothe nĩ ũharagĩrĩrio, ndũngĩthiĩ ũingĩrĩte pupupupu maũndũ-inĩ, no wega ũgĩe na ũgĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga atĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ Atũmwo 17 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 22. Bwana asifiwe sana. George Kĩarie nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, namba cia magori-inĩ nĩ 1257 ĩni. Rĩu nĩ twanyitanĩra. Beatrice Ngũgĩ nĩ ũgũcokete na thutha mũno, no tũgũcoka hau. Ũguo ndũgwĩte kĩgeranio, na tondũ ũguo nĩguo tũmenyerete kwambĩrĩria ĩmwe tũgathiĩ tũrĩkĩtie, ũguo ndũgwĩte kĩgeranio, nĩ kuga we wĩ witũ. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, athuri aya a Athene, maũndũ-inĩ mothe rĩ, nĩ nguona atĩ mũtũire mũrũmagia mũno maũndũ ma ũndini. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũhĩngĩcĩtwo nĩ ndini mĩaka mĩingĩ, nĩ tuohetwo nĩ ndini mĩaka mĩingĩ mũno, ona ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tuohetwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ na protocol cia makanitha, nĩ ituohete mũno ihinda iraihu, ona niĩ ndĩho. Mwathani arogocwo. No tareke ngũria, mwĩkĩre wa maũndũ wa makanitha rĩ,
niguo ugatongoria kana nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgatongoria. Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa athuri aya metagwo Areopago, akiuga athuri aya athene maũndũ-inĩ mothe rĩ nĩ nguona atĩ mũtũire mũrũmagia mũno maũndũ ma ũndini. Nĩ tũkwĩyaũra ndaimono ĩno ya ũndini, twĩkĩre kiugo kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ ka mawatho marĩa twanaheo, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ twanathomithio kuma tũrĩ anyinyi, na tũrakora haha igũrũ tiguo. Tũrakora ti kanitha irathiĩ gũturia maru mbere ya Ngai, nĩ niĩ nawe tũgaturia iru mbere ya ũthamaki wa Ngai. Ti makanitha marathiĩ kũheo muoyo wa tene na tene, nĩ niĩ ngathiĩ na nĩ niĩ ngũkinyanĩria ithimi thiĩ ngaheo muoyo wa tene na tene. Ti kanitha witũ wa Theophilus Church ugetwo wĩ gĩtutu atĩ andũ othe a Theophilus ũkai haha nĩ mwaingĩra muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ mũndũ individual ukaheo muoyo wa tene na tene, na gũtirĩ iru rĩtagaturio mbere ya Ngai. Wĩ bishop, wĩ reverend, wĩ pastor, wĩ evangelist, gũtiramakania wĩna andũ maigana atĩa kanitha gwaku, gũtiramakania ũĩkaine atĩa thĩ. Wahota gũkorwo ũĩkaine gũkũ mũhuro wa riũa, no matu-inĩ nĩ X. Mwathani arogocwo. Nĩwe ndĩrahunjĩria rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa gũkorwo ũkoragwo wĩ canon, waya gũkorwo ũkoragwo wĩ reverend, wĩ archbishop, gũtiramakania level ĩrĩa ũrĩ ũtungata. Ici ciothe nĩ taitũ na nĩ cia tũhũ. Kĩrĩa gĩtarĩ gĩa tũhũ nĩ ũhonokio ũrĩa twanengerirwo mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Taitũ ici cia bishop ici mũtananagia nacio bishop nĩ irĩthira, na by the way itiũĩkaine kũrĩa, ciũĩkaine mũrĩithi, ciũĩkaine na njĩra ĩngĩ nditũ mũno nĩ ndĩgũthomithia nĩgetha ũnyite. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Na rĩu rĩ nĩ kwarĩ mũhunjia Kenya tuonete ũhoro waheagwo ciringi 200 ũguo o mũndũ akara raini. No kona Kenya athuri aceke atungu, atumia aceke atungu, atĩ o mũndũ nĩ 200 kũrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Rehe rĩaku rĩtirĩ ho, rehe mangĩ nĩgetha njuge rĩandĩkwo. Rehe. Mwathani arogocwo. Ũkarora ũrĩa wĩhumbĩte. We rĩaku nĩgetha rĩandĩkwo rĩ nĩ 10,000 cikaigwo hau. Bwana asifiwe sana. No gakoraga andũ marũgamĩte, wathiĩ kũ kũrorerwo kana rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, kũrorerwo kana rĩtwa rĩakwa rĩ rĩho. Ũrĩa mũhunjia nĩ mũũru nĩ mũkari nĩ ararorera andũ. Ibuku rĩneanĩtwo nũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ no tũiguĩrĩra tha, nĩ tũgũtiga kũhenio, nĩ tũgũtiga na ũrutani mũhĩtanu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na hunjia tũigue na tũnyite ũrutani ũrĩa ũrabatarania nĩ wa Roho Mũtheru wa Ithe Ngai Jehova Jire Jesu Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ wega mũno. Kesiragui woiga itũraga nĩ kwaga ũmenyo, nama nĩ kwaga ũmenyo. Kesiragui we nĩ wathiĩte kũrorerwo rĩtwa rĩaku. Ũngĩona ũkĩhũthia ũhoro ũrĩ nĩ ũkũnjĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũgakĩrũgama na ngiri. No wĩcirie nĩ KRAP nĩ wathiĩ kũrĩha. Wathiĩ kwa bishop gĩthirĩ ndathi harĩa kũrorerwo kana rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene ndĩkĩmenye. Haiya. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndini itũhĩngĩcĩte tondũ kuma kĩhumo tũtiathomithirio ũhoro wa Ngai, twathomithagio mĩkĩre ya maũndũ ya makanitha marĩa mambĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩgetha tũtũre twĩ kiugo-inĩ kĩmwe.
no nĩ kũgĩe na ũndũ ũngĩ wa gũthomithania kiugo kĩa Ngai nĩgetha andũ mataũkwo nĩ Ngai na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mũndũ ecarĩrie Ngai wake, mũndũ emathĩrie Ngai wake, tondũ ti kanitha witũ wa Theophilus ũgakorwo front line, ti kanitha wanyu ũrĩa wanathoma kana ũrĩa wanakorwo wĩ thĩinĩ waguo ũgakorwo ũtongoretie, na gũtikaheanwo muoyo wa tene na tene na ikundi. Ino ti mĩringo raudi unyite muno, na ikundi nĩcio makanitha. Ici ikundi itioĩkaine, kĩrĩa kĩoĩkaine nĩ ngoro yaku, meciria maku na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mendaga kũrakara nĩ tondũ wa hongiuga ũguo. Ona he mũtungatĩri wanjĩrire ndigage gũthing'ĩrĩria mũno, njugage ona kanitha irio na patira nĩguo irio na patira play, no ti wa kũhenia andũ. Nĩ Mwathani arogocwo muno nĩ kũhe andũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩagĩrĩire na gũthomithia andũ kĩrĩra kĩa Ngai, ti kĩrĩra kĩa mĩkĩre na miugire ya kĩrĩra na maũndũ. Aca nĩ mĩtaũrĩre ya kiugo kĩa Ngai, nĩ mĩtaũkĩrwo, tũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kugerera roho-inĩ mutheru wa Ngai, nigetha tumenye atĩrĩrĩ, maya magũrũ nĩmo magetwara, maya magetwara ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ iru rĩrĩ gũtirĩ rĩtegũturio mbere ya maitho ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tiga ũguo, nginya ona thamaki magakoragwo maturĩtie ndu wĩ thutha wa mũthamaki wa nathana kana mũthamaki wa nenda gwathana. Mwathani arogocwo. Ngai tũrotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Ũthamaki wa Ngai na hinya wa Ngai nĩ waku wĩyethere. Mwathani arogocwo muno. Kanitha ti mĩringo raudi. Hallelujah. Ngai arotũteithia muno. Athuri aya athene maũndũ-inĩ mothe rĩ, nĩ nguona atĩ mũtũire mũrũmagia maũndũ ma ũndini. Na ndini ici nĩcio cioragire Jesu Kristo. Ndini ici nĩcio ihũraga makanitha ma kĩroho. Ndini ici nĩcio ciũkagĩrĩra tũkanitha tũtũ twĩtagwo tũkanitha, tũtheophilus twĩtagwo tũkanitha, tũkanitha twĩtagwo tũkanitha, nĩ tũkanitha, no twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai mũtũra muoyo, Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa andũ na tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Tiwe wiki ũkuĩrĩirwo. Mwathani arogocwo muno. Tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Kana nĩ tũkanitha twa andũ erĩ, nĩ tũhingĩtie watho wa Ngai, nĩ tũhingĩtie watho wa kiugo kĩa Ngai, atĩ harĩa erĩ kana atatũ magakorwo magomanĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa, ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua. Ũcio nĩguo kanitha wa Ngai. Kanitha wa Ngai ti wa andũ magana, kanitha wa Ngai ti wa andũ milioni 30, kanitha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kanitha wa Ngai ti mũnene, kanitha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ kana atatũ, nĩguo maandĩko maroiga. Harĩa erĩ kana atatũ, ũguo tũgomanĩte twĩ kanitha-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ tũkĩrĩte na tũgagĩkĩra atatũ. No ona tũrĩ erĩ kana tũrĩ atatũ, tũrĩ ũthamaki-inĩ wa ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ. Na kana mũrĩ erĩ kana mũrĩ atatũ, mũtungatĩri wĩna acirika atatũ kana wĩna acirika atano, menya ũcio nĩ kanitha wa Ngai. Ona wairwo tiga kũmaka, matu-inĩ kũĩkaine kanitha mũnene. Ndĩrathomire kũrĩa Limuru mũthenya wa Sunday kwa Pastor Kamau thĩinĩ wa Theophilus Church, na ngĩkora ti aingĩ, no waingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio rĩ, ũkaigua wow, kwĩna presence ya Ngai, kwĩna hinya wa Ngai, kwĩna ũtorania wa Ngai. Tondũ wa kĩ? Mahoya ũrĩa maranyitwo, ũtungata ũrĩa ũranyitwo, andũ acio wamarora ũkona nĩ athaka, ona matarĩ kĩndũ mũhuko, nĩ aruru wega maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo kanitha wa Ngai ũkoragwo hana ũguo. Ona ũraingĩra ũkaigua nawe ta wĩ mwĩhia, ũraingĩra nawe ũkaigua ta ũtagĩrĩire.
mwathani arogocwo muno na ithuĩ tũtingĩraga kuua atĩ to twĩ mabishop na nĩ kanitha wa Theophilus ũgathiĩ wĩhĩte itĩ cia harĩa mbere. Ithuĩ nĩ tũĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ũikare harĩa thutha ũthomithio kiugo, ũthikĩrĩrio nawe ũnyite, na twathomithagio ũhoro wa Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa nĩ Pastor Kamau. Kiugo kĩu gĩkĩnenehera mũno makĩria ma ũrĩa ingĩeciririe na makĩria ma ũrĩa njũĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩrutwo ngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũthĩgi-rĩ nĩ wa kũrĩithia, no nĩ kũrĩ rĩrĩ mĩthĩgi ĩroinanga ng'ondu. Mwathani arogocwo. Ngai toro tũteithia na twĩke maũndũ mega. Ũguo-rĩ twĩ gatagatĩ-inĩ ka mahoya, twĩ gatagatĩ-inĩ ga kũmomora mibango na gũtharia mibango yothe ya Saitani ĩrĩa abangĩire niĩ, ĩrĩa akũbangĩire niĩ, tũkararie tuge ca. Saitani tũtigũkuma thutha, Saitani tũtikũgerera njĩra ciaku. Magongona maku macio ũraire ũkĩruta nĩ maku wĩ wiki na andũ aku. Nĩ ndakararia gatagatĩ-inĩ ka andũ aya Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũkũgerera ruo-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũgerera thĩna-inĩ, ona niĩ ndikũgerera thĩna-inĩ, ndikũgerera mĩtino-inĩ ya barabara. Family yakwa ndikũgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa magongona ma ndaimono maraire makĩrutwo tũburi-inĩ rungu rwa iria thĩno nyũmũ nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na tũmenye atĩrĩrĩ nĩ ihinda ikinyu tũkararie tuge nĩ twakararia, tuge nĩ twarega. Tene tũregaga tarĩ na kanua, no rĩu-rĩ nĩ tũkũrega tũgwatĩirie tuge githĩ ndũraire nduma-inĩ, githĩ ndũraire tũburi-inĩ, ũkĩarahũra maroho ma kũhotomia, nĩgetha maroho macio marahũrwo tũburi-inĩ-rĩ nĩmo maikagĩrio andũ arĩa wonaga magũrũkaga ndũnyũ-inĩ, andũ arĩa wonaga twĩtaga agũrũki thoko-inĩ, na andũ acio aingĩ ao makoragwo me Efeso ya ũthamaki wa nduma, no andũ aingĩ matikoragwo magĩkũrana ta ũrĩa niĩ ngoragwo ndĩ Efeso ya wĩra wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matũmĩtwo thoko-inĩ marĩ Efeso ya ũthamaki wa nduma, na nĩkĩo gĩtũmaga wona rĩngĩ mũgũrũki nĩ ũkĩraga tene mũno agathiũrũrũka thoko ĩyo yothe, no we ũkoigaga no mũgũrũki, no nĩ Efeso ya ũthamaki wa nduma. Mwathani arogocwo. Ona wahota gũkora ĩtiranĩtie na nduka yaku, na mũthenya ũcio ũkoiga na mũndũ ũyũ akomete haha niĩ nyendagia kana ngaga kwendia. Nĩ Efeso ya ũthamaki wa nduma, na nĩ tũbatiĩ nĩ gũkũrana we wĩ Efeso mũthemba ũrĩkũ. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ Efeso ya ũthamaki wa Ngai mũtũra muoyo, na niĩ ndĩ Efeso ya ũthamaki wa Ngai mũtũra muoyo. Efeso cia ndaimono-rĩ tũgũcikũrana atĩa matũra-inĩ marĩa tũrĩ, tũgũcikũrana atĩa mawĩra-inĩ marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. To Saitani arĩ na Efeso ciake, na rĩu Efeso icio ciarahũkagwo ũtukũ rĩrĩa kwĩ nduma tondũ itiendaga kũmenyeka na itiendaga gũtaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa gũkararia Efeso cia ũthamaki wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ nguona atĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno. Ndirenda gũthoma mũno nĩ gũkorwo rĩrĩa ndathiaga ngĩrorangaga indo cianyu iria nyamũre cia kũhoywo nĩ ndakĩonire kĩgongona kĩandĩkĩtwo ũũ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩĩo. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church kĩamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũĩĩo, Ngai ũhunjagio, Ngai wonekanaga, Ngai warahũraga cionje, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai urutaga thĩni rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha ĩmwe na nene. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathoma thĩinĩ wa Atũmwo 17 Josephine Wanjoya na twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 22, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na akũhotanĩre. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo
kiria turiambagiriria thaa 10 na kiria turambiririe muthenya wa ira thaa 10 nginya thinacara na wira witu ni gukararia feso cia daimono iria iraikagairwo wira utuku tucikararie na nicio mwitaga agent cia ngoma ni twi haha tukararie tuge ehe ni murutira magongona makonina andu barabara-ini tutigukua ithuĩ ni inyuĩ mũgũkua na andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ciana citũ itigũkua nĩ mwĩharĩrĩirie kũiya ũtonga witũ ndũkũiywo na ndũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Feso cia daimono twĩna hinya wa gũkararia ũthamaki wa nduma, twĩna hinya wa gũkararia magongona mohoi wa mĩhianano, na twiga kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩo ti Ngai ĩrĩa ĩtoĩo. Nĩ gũkorwo rĩrĩa ndathiaga ngĩrorangaga indo cianyu iria nyamũre, indo iria Paulo athire akĩonaga, iria athire akĩrorangaga atĩ ici ciamũrĩirwo Ngai wa Isiraeli, akoraga atĩrĩrĩ ciamũrĩirwo Ngai ĩtoĩo. Mwathani arogocwo. Ucio nĩ ũhoro wa magegania na nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩkĩo ndakwĩra Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra gũkũranaga feso cia daimono, na we ũkemenya na ũgetaũkwo ũkamenya we wĩ feso ya Jehova Ngai, ya Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. We ndũrĩ feso ya daimono, ithuĩ twĩ feso cia kũgocithia Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire na Ngai ũrĩa twamũrĩte. Mwathani arogocwo. Na Paulo athiĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Areopago akora athuri acio nĩ kũmakamakire tondũ nĩma nĩmataũkirwo ĩno nĩ thimũ na ĩigĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, no thimũ ĩno rĩ ti ya kũgocithia Ngai, nĩ ya kũgocithia arĩa mamĩheanĩte. Paulo agĩkũra na maũndũ me thĩinĩ mũno, na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Kamũranĩ ga 23 nĩ gũkorwo rĩrĩa ndathiaga ngĩrorangaga indo cianyu iria nyamũre cia kũhoywo nĩ ndakĩonire kĩgongona kĩandĩkĩtwo ũũ, gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo. Atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtegũkĩmenya rĩ nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ndini ngwĩrire nĩ tũrutĩte maũndũ maingĩ mũno, na tigo kwirwo ringi tweragwo twi ciana Jesu ri warutu 12 tutia insistagirwo kwirwo Ngai witu ni atuteithie ni tuohetwo ni maundu ma undini miaka mingi, no ni tumenyete na tugataukwo ti ndini irathie matu-ini, ni nie ndirathie matu-ini, ti kanitha wa Theophilos irathie matu-ini, ni nie ndirathie matu-ini, na ni nie ngaturia maru. Tutigaturia maru na ngurubu niguo ndimwirire, na tutigaturia maru na gikundi miringo rauririe tukoragwo nacio makanitha-ini na ciama iria tuthondekaga ngurubu nigetha tenga wagĩa thĩna, na gũtirĩ kĩama ndaigua kĩrathondekwo ona thĩinĩ wa makanitha tenga nigetha watonga rĩ mũkarĩa indo, ona ndaigua kĩama kĩrathondekwo atĩrĩrĩ atĩ nigetha wathĩna rĩ mathondekaga wakua wathĩna warwara mathondekaga ciama cia maũndũ moru. Ngai witũ nĩ atũteithie nĩ tondũ nĩ kuohwo tuohirwo meciria nĩ ndini. No ihinda nĩ ikinyu we wohorwo na niĩ njohorwo tume cioho-inĩ cia igongona ici. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ciamũrĩirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo, na ti kanitha cigathiĩ matu-inĩ. Ici twĩciragia nĩcio nĩ niĩ kanitha wa Ngai, nĩ niĩ ngathiĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki na ndurie maru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtegũkĩmenya rĩ nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo. Tathikĩrĩria, Ngai ũrĩa wombire thĩ na ona indo ciothe iria irĩ kuo, akĩrĩ we mwathani wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ rĩ, ndatũraga hekalu ciakĩtwo na moko ma andũ. Hekalu-inĩ icio ciakĩtwo na moko ma andũ rĩ nĩ kũrĩ ũtharia, nĩ kũrĩ ũmaraya, nĩ kũrĩ ũici. Ona andũ rĩ ũngĩtuĩka mburuto mũno thĩinĩ wa kanitha rĩ, ũmũthĩ andũ nĩ maroragwo nĩ makanitha, ũkaiguaga mũndũ nĩ oragwo nĩ kanitha tondũ anga nĩ agia bishop ũyũ, nĩ agia reverend ũyũ, nĩ athiũrũka gũkũ akoragwo agathira, atumia magatigwo marĩ ndigwa. Na gĩkĩ ti gĩkuũ ta kĩrĩa kĩonekire gatagatĩ-inĩ ka ariũ a anabii, nĩ gĩkuũ gĩa kũragwo kũrengerwo matukũ maku nĩ amwe a arĩa
muratungata nao mukiuga ni gutungata muratungata. Ndini ni uragaga mundu, ndini ni ninaga mundu. Mwathani arogocwo muno. Maandiko makoiga atiriri ati Ngai uria wombire thi ona indo ciothe iria iri kuo ri akiriwe mwathani wa iguru ona wa guku thi ri ndaturaga hekalu ciakitwo na moko ma andu, ndaturaga kuo. Na kiria gitumaga age gutura kuo, taririkana mundu ugwitwo Daudi akiuga ni gwakira Jehova Ngai hekalu, akiuga ni gwakira Ngai kanitha. Ngai akimurora akimwira Daudi, moko maya maku ni maitu thakame, moko maya maku ni moraganite, ni utharanetie na mwiri uyu waku, ni ndikwenda unjakire tondu hekalu ndiakagwo ni moko mathahite. Mbeca iria turaka nacio hekalu na iria turaka nacio ndini cirutitwo kaunti-ini ciyitwo, cirutitwo thirikari-ini ciyitwo, cirutitwo migunda-ini ya atumia ndigwa manyititwo matunyitwo, ciana-ini cia ngoria itunyitwo, andu mahingicitwo, nicio tura uguo moko maitu timetikiriku gwaka hekalu. Na ona twaka hekalu ino Ngai ndaraingira thiini wa hekalu-ini iyo, na nikio ni ukuona gutiraga uhoro wa makanitha kurumanirwo kuo tondu itwikite itumiro cia bara, itwikite itumiro cia irumi, gutiraga kuruwirwo kuo, gutiraga guikirio tia gasi kuo tondu Ngai ndari kuo. Hekalu ya Ngai ni gitagirwo ni mweneo. Kiugo kia Ngai ni Ngai na gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Ngai ndari guku thi, ndaturaga hekalu-ini ici twakite na moko ma andu. Mwathani arogocwo. Ngai uria wombire thi ona indo ciothe iria iri kuo akiriwe mwathani wa iguru ona wa guku thi ri ndaturaga hekalu ciakitwo na moko ma andu. Ningi ndatungatagirwo ni moko ma andu ta atuire agite kuona ati we niwe uheaga andu othe muoyo ona hinya wa kuheha ona indo ciothe. Mwathani arogocwo. Nake niwe watumire andu a nduriri ciothe moime thiini wa mundu umwe niguo mature kundu guothe guku thi arikia gutua matuko mao maria mathiriirio ona mihaka ya kundu kwao gwa gutura. 27 nigetha marongoragie Ngai makihambatagiriria marore kana hihi mahota kumuona ona atakiri haraya na mundu ona umwe witu. Uguo Ngai andu aingi ni kuhambatiria mahambatagiriria Ngai tore kana hitogota kumuona, no Ngai ndari haraya na iguru ria umwe witu. Ngai ndari haraya na iri. Mwathani arogocwo. Ni Paulo roiga. Hallelujah. Uguo matige kuhambatagiriria Ngai. Kaburi ga 28 ni gukorwo ni thiini wake we tuturaga muoyo na tukagia na hinya wa gwitwara na wa guikaraga turi oho ota uri andiki amwe anyu a nyimbo na moigite atiri tondu ona ithuĩ ri turi a ruciaro rwake. 29 gwagituika ati turi a ruciaro rwa Ngai ri tutiagiriirwo ni gwiciria ati ungai wake uhanaine na indo cia dhahabu kana fedha. Haha niho gwenda gonyite muno. Kamuri ga 29 gwagituika gwagituika ati turi a ruciaro rwa Ngai ri, wakorwo wi wa ruciaro rwa Ngai ri tutiagiriirwo gwiciria ati ungai wake uhanaine na indo cia dhahabu kana cia fedha ona kana cia ihiga iria ithondeketwo ni andu na ugi wao ona kana muhianire o uria andu megeragiria ihana taguo. Nona ndu nikwigereria megeragiria ati Jesu Kristo ahana uu, tukegereria tukoya kimuhiano kiu kia Jesu Kristo ugatuika nikio riturithia kuinamira. Ni kwigereria andu megeragiria na ni ugwati munene muno na andu ni matige kuhoithio mihianano, andu ni matige kuhoithio ngai cia bari tondu ni maandiko maroiga andu ni kwigerereria megeragiriria moyaga mahiga makomba muhiano ati wa Jesu Kristo, moyaga mabati magoro muno makomba muhiano wa Jesu Kristo na makauinamirira muno. Na hau ni njui ndingiendwo muno no ni nguga tondu ni maandiko moigite. Mwathani arogocwo. Kamuri-ini ga 29 gwagituika ati turi a ruciaro rwa Ngai ri tutiagiriirwo ni gwiciria ati ungai wake uhanaine na indo cia dhahabu. Ungai wake nduhanaine na indo cia dhahabu kana cia fedha kana cia ihiga
iria ithondeketwo ni undu wa ugi wao mwathani arogocwo ona kana muhianire o uria andu megeragiria ihana taguo mwathani arogocwo ni kwigereria twigeragiria na tukoiga gaka tukumba kamuhano kahana Jesu Kristo tukaige haha gatugirio muno na haha haraigohetwo hatugirio muno hatugirio muno riu gagithia gukiinamirira muhianano ucio ni muhianano mwacohie na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni arataukwo ni muhianano muthondekete na thahabu mukauringithania nake ni aroka kuharagania wira wothe wa mihianano ni ihinda ria andu ria kuma methare metwiririe maandiko methomere kiugo kia Ngai ti ihinda ria gwitirania na Bishop John Githiri uguo ti ihinda ria gwitirania na Archbishop wako uguo ati ni nduingeiguaga akiaria ngakimaka ti ihinda ria gwitirania na cardinal waku ti ihinda ria gwitirania na father waku ti ihinda ria gwitirania na pastor waku ti ihinda ria gwitirania na reverend waku ni ihinda ria gwitirania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ti ihinda ria gwitirania na evangelist waku ati ni njiguaga gikiaria ngaigua ndambuluruka aya gukorwo ndariho ni umwe wa kuinamerera mihianano witiranie na kiugo kia Ngai witiranie na Jesu Kristo kiria gutari hindi kiricenjia giki kana kirigaruruka ni rucini ruru no njenjie hwaini no garuruke no giki kiugo gitiecenjia kana kigaruruke mundu wina matu makuigua ni akiigue uria roho wa Ngai arera andu a Ngai tondu riu ihinda ni ikinyu andu maheo uhoro ria wi wa ma mohoro wa udini-ini moime maundu-ini ma ukawaida moime miacohio-ini ino moime maundu maya mathondeketwo na ugi wao kana muhianire wa uria andu megeragiria ihana taguo ati twegeragiria Ngai ahana uguo ona gukiri mbica ngithie tungane nayo ina muhano ati wa Jesu Kristo no ucio wonire uria muru wa Ngai ahana no ucio wonire uria Jesu witu ahana mwathani arogocwo uhoro uyu uri uhithitwo imenyi na njohega no kaguuririo tukenge na aria matari kiene korwo utariho gatagati-ini ka imenyi korwo utariho gatagati-ini ka njohega ukorwo wi gakenge no korwo utari kiene thamaki-ini wa Ngai tondu ungigia kiene waya gukorwo uthondekete mihianano eno ukiinamirira mihianano ni ihinda riega rucini ruru tuharaganie mihianano yothe na wambiririo ria uigite gwaku muhianano wa guicuhio wambiririo ria wihokaga mwathani arogocwo wihoke kiugo giki kiria gitari hindi gigucenjia kana kigaruruke tondu giki nikio kiugo kia Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Paulo akiruthiriria akiona kigongona giki kiamurirwo Ngai iria etoirwo tondu Ngai witu ndahana uguo tuonaga ingi mihianano nginya ikarite uguo ati nirakurora natha no ti Ngai mwathani arogocwo ucio ti Ngai ucio ni muhianano mwacuhie turathoma thiini wa Tumo 17 na twambiririe thiini wa kamuraini ga 22 na nitwarikia riu ni ihinda ria kuhoya thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru muthamaki munene wa nene we uyuritwo ni tha no tugi we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ti theru twanaiga mihianano thiini wa micii itu twiciritie ni muhiano waku mwathani Ngai wakwa munene wa nene kwana thondekwo mihianano meicuhie tukamiiga handu hatugiru muno nyumba cia goro muno nyumba iria turathimite nacio na tukahitukagira ho tukainamagiria tutekumenya na mihianano turainamirira we Ngai uturaga muoyo we Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru tutigithukanie nacio ho ici cia udini tutigithukanie na ikundo ici cia udini nigetha tuohorwo na tutaukwo na tumenye uhoro wa kiugo kia Ngai uria gitarie no uhoro wa thamaki wa Ngai uria utarie igongona ingiciamurirwo Ngai etoewo Ngai etahana na etatarie Paulo akirugama gatagati-ini ga thuri akiamakia Eliopago akimera ni ndona mikire yanyu ya maundu na kigongona giki kianyu kiamurirwo Ngai etoewo muthamaki wa thamaki torio turaga muoyo twitigithukanitie na uhoi wa mihianano wothe tugetigithukania na indo iria cia bararagio micii tugetigithukania na indo iria cia bararagio dini
ndini tukeohithania na kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke kiria gutari hindi gigucenjia Ngai muthamaki wa thamaki kiugo giki nikio twihokete rucini ruru muthamaki munene wa nene ni kuri na magongona maraire makirutwo ni kuri na magongona maraire makiambarario ni ahoi mihianano na nimo maikagio ndini mbakoha meciria ma andu a Ngai muthamaki theria meciria maitu theria ngoro ici citu theria mĩĩrĩ ĩno itu nigetha tutige kwihoka muhianano tutige kwihoka indo cia guthira twihoke kiugo giaku gigiki kiria gitegucenjia kana gikugaruruka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona mothe marutitwo tuko umuthi magongona mothe merekeirio makanitha-ini magongona mothe merekeirio barabara-ini magongona mothe merekeirio ni Saitani biacara-ini cia andu a Ngai ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngiharagania wira wothe wa daimono thiini wa bũrũri witũ wa Kenya matũra-inĩ maria tũrĩ ona thiini wa mabũrũri ma nanja kũrĩ arĩa maratũigua na maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera haraganĩtie hinya wothe wa daimono ngaharagania hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano ngaria thakame ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki Ngai ũiyũirwo nĩ tha Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi Ngai wĩkaga maũndũ manene rũcinĩ rũrũ twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai tutikwihoka Ngai iria ithondekagwo na mabati tutikwihoka Ngai iria ithondekagwo na fiber tutikwihoka Ngai iria ithondekagwo na thahabu tukwihoka kiugo kia Ngai mutura muoyo kiugo kiria gitacenjagia ona gitagarurukaga nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia nindakunenehia muno we uyuritwo nĩ tha rucini ruru tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya kigongona giki kia Ngai mutura muoyo kiamũrĩirwo Ngai ũĩo Ngai ũhoyagwo na akaheana Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru ũtatũ mũtheru nĩ marĩ hinya na matũraga mendanĩte matũrĩte mari gwataniro ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra muno nindakunenehia muno na ndakwambararia ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ muno ndahitha mũtumia wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo ciana ciakwa ndacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ mũnene wa nene ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩtũkomaga tũkerigwo Mwathani na mĩĩrĩ ĩno ĩkarutirwo magongona moru muno nĩ Saitani tũgatũmĩrwo ma spiritual husband tũgatũmĩrwo ma spiritual wife torĩa tũraga muoyo magongona marĩa mothe marutagwo nigetha roho ũyũ ũrekererio kũrĩ andũ a Ngai nĩmo ndoka kinyume namo nĩmo ndakararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ona nĩmo ndaharagania rĩrĩa andũ aya makomete makerigwo matirĩtũmagĩrwo ma spiritual husband nĩ magongona makoragwo marutĩtwo maritũ mũno thĩinĩ wa rungu rwa iria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano ona mangĩ nĩ merekagĩrio ndini-inĩ angĩ makonaga nĩ atungatĩri ao marehia nao Ngai torĩa tũraga muoyo na torĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru ĩno mĩĩrĩ tũkwamũrĩire Mwathani tũkamĩtua hekarũ yaku tondũ wa ũthingu na ũtheru waku twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutĩirwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩtherie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩamũre wĩ harĩa ũrĩigĩrĩra guoko gwaku gĩthũri-inĩ mwĩrĩ-inĩ waku uge nĩ wetigithũkania na ma spiritual husband nĩ wetigithũkania na ma spiritual wife marĩa marutagĩrwo magongona maritũ mũno nigetha wĩhie namo nigetha mwĩrĩ waku ũthahe mathaa matanyihĩire 12 we Ngai mũtharaba-inĩ ũraitire thakame nigetha tũthambio tũthere ũraitire thakame nigetha tuohorwo nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa na ndakũnenehia Jesu witũ thambia mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ mĩthahu thambia mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ĩhĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrutĩirwo magongona maritũ mũno ona tũtirahota kwĩruta maroho-inĩ maya tũtirahota kwĩruta magongona-inĩ maya no nĩ tondũ wa kũgurara
kwa mbere ya Jusufu kuria kurahurarirwo muthora faiguru muthenya farigisi nitweohora magongona-ini maya nitweohorania na magongona maya ma umaraya nitweohorania na magongona maya ma spiritual wife ona ma spiritual husband nimatuthahitie meciria nimatumite meciria maitu mahagaige nimatumite miri ino itu ithahe no ni tondu wa magongona marutitwo rungu rwa iria na makarutwo tuburi-ini na maya ma spiritual wife na ma spiritual husband marutagwo merekeirio ndini-ini nigetha andu a kanitha wothe uthahe no ni ngugutiaga Ngai wa iguru tondu kiria urenda kuohora ni ukuohora handu aya mohore mwathani tuohora ni tondu ni uritha na tondu ni uri hinya munene wa nene tondu ni uri hinya muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira ika maundu manene nigetha wigocithie ika maundu manene nigetha wionanie Ngai tungatira miri ino itu nigetha tuture tugukenetie ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno we wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu we Ngai muthamaki wa thamaki nidakunenehia rucini ruru nidakwambararia ndagika-ini ino na ithaa riri ngiregana na magongona mothe mohoi wa mihianano ngiregana na magongona mothe ma daimono ngiharagania wira wothe Saitani ahaririirie gatagati-ini ka miri-ini ino itu gatagati-ini ka micii-ini itu gatagati-ini ka biacara-ini citu ona mawira-ini maitu torio thamakaga guku thi muthamaki thamakira miri ino thamakira cikaro citu thamakira biacara citu thamakira mawira maitu maria turutaga muthenya na utuku ni tondu ni uritha na ni uri uhoti ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha we muthingu na we mutheru we muthingu na we mwihokeku ni wagiriire gutio na gukumio ni wagiriire gutio na kwambarario ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki twahoya gutherio na kwamurwo niwe twahoya kuiguirirwo tha niwe ni magongona maingi tuguthie tugitaukagwo uria marutagwo na marekagiririo kuri andu niki gitumaga andu makiendwo meke ni daimono nigetha mathahe mage kurugama wega kiugo-ini kia Ngai ona makaga breakthrough ya mahoya ni tondu ni mathahirio tuko ni Saitani magongona maya mothe marutagwo makerekerio kuri athuri aria wamurite makerekerio kuri atumia aria wamurite makerekerio kuri anake na iritu na ciana cia ngenge aria wamurite we thamakaga guku thi guothe ndetiria andu aya ugitiri ndetio ugitiri kuma gite-ini gia thamaki ndamatigithukania na ataki ciothe cia daimono iria yatakaga miri ino itu Ngai ni ndakugoca na ni ndakunenehia we uikarire gite gia uthingu na gia utheru we thamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini ni twetigithukania na magongona maya mothe maya marutagwo nigetha tuthahe maya marutagwo nigetha tuninwo spiritually ni ndamaharagania na ni ndamokirira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni wega muthamaki munene wa nene ni wega we Ngai uyu ni tha no tugi ndehitha guoko-ini gwaku handu itangikinyirika ni daimono handu itangikinyirika ni ahoi mihianano handu itangikinyirika ni aruti a magongona maya maria marutagwo nigetha mathahie kanitha maria marutagwo nigetha mathukie hekalu ino ya Ngai ndugamite mwanya-ini na ithenya-ini ngiharagania magongona maya mothe turutagirwo nigetha miri ino itu ithahe nigetha miri ino itu ithahe na yage kugia na kirugamo kiega maitho-ini ma Jehova Jire ni tondu ni tuthahitio riria kwenduma tutiguthaha ringi mwathani tutiguthaha miri ino ringi turi athuri turi atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge turi bururi-ini uyu wa Kenya na aria turi mabũrũri-ini ma nanja tutiguthaha miri ino ringi twetigithukanitie na magongona maya mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru muthamaki wa thamaki kuria tukomaga na kuria tuhurukaga ndetia mwaki wa Roho Mũtheru ndatheria nyumba citu ciothe cia toro ndetia ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndetia raika Ngai ndetia mwaki wa Roho
mutheru ucine no tuange macoki mothe ma daimono tuirigirwo na tugitirwo ni araika theru nigetha maroho maya mage kundu mangeingirira na mangetonyera ni ndaregana na ndemo ciothe cia daimono iria icemaga andu a Ngai riria makomete makerigwo iria icemaga andu a Ngai riria metoro ni ndaregana na iroto njuru ni ndaregana na magongona maya mothe we othamakaga meciria-ini ma andu aku thamaka meciria-ini maitu we othamakaga ngoro-ini cia andu aku thamaka ngoro-ini ici citu we othamakaga mĩĩrĩ-ini ya andu aku thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ririkana nĩwe ũmĩtuĩte na ũkamĩamũra atĩ nĩ hekalu yaku theru githĩ ndwatwĩra ndũtũũraga hekalu-inĩ ici ciakĩtwo na moko ma andũ ũguo nĩ kuuga ũtũũraga hekalu ĩrĩa wĩyũmbĩire we mwene rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ hekalu yaku Mwathani na haha no ũtũũre na no ũikare tondũ nĩ wĩra wa moko maku ndũkareke tũthakio nĩ daimono ndũkareke tũthahio nĩ Saitani ndũkareke twagithio hinya nĩ Saitani rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki mũnene wa nene we mũthamaki mũnene wa nene we ũiyũirwo nĩ tha na kĩhoto we ũiyũirwo nĩ ũhotani nĩ ndakũnenehia Mwathani nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mahinya na mũthamaki mothe ma nduma marĩa mathagathagĩtwo gũtwarwo bara-inĩ nĩgetha maige tũcuku kuo na maige iraĩ kuo manĩrĩrie thakame gũtirĩ thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgũitĩka gũtirĩ igongona rĩanyu rĩgũ-succeed nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano thakame itũ ndĩgũtongia andũ a mĩhianano ciana citũ itigũtongia ahoi a mĩhianano tũtikũnyitĩrĩra ũthamaki wa nduma ithuĩ na thakame citũ nĩ twarega magongona mothe mũrutĩte nĩ manyu mũgũkua inyuĩ na ciana cianyu no ciana citũ itiethira athuri aitũ matiethira atumia aitũ matiethira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamorekagĩrĩria nĩguo ndarekereria gatagatĩ-inĩ ka andũ aku nĩgetha maiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi waku nĩgetha maiyũrĩrĩrwo nĩ wega na hinya waku ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu nĩguo twetia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo tũrĩ na ũũgĩ wa Roho Mũtheru twagũthaitha tũiguĩrĩre tha hinya wa Roho Mũtheru nĩguo twĩrirĩirie mũno nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩrekwo nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye na tũhote kũgĩa na kĩrũgamo kĩega tũkararie njemo ciothe cia Saitani tũkararie mĩkĩre ya maũndũ yothe ya daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩbango yothe ĩkũbangĩtwo rũcinĩ rũrũ mĩbango yothe ĩkũbangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mabarabara-inĩ marĩa tũkũgera nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ mĩbango yothe ĩkũbangĩirwo andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo makiumagana na makĩhũndũka nĩ ndamĩharagania na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno harũrũkia hinya wa gũtoorania harũrũkia hinya wa ũtoorania hinya wa kũhotana nĩ waku hinya wa kũrũa nĩ waku ũrerire Ahasuerusu mbara ti yaku mbara nĩ yake mbara ti yake nĩ yaku wekĩre ũkũmũhumba nĩ ũhotani nĩ njetereirio tũhumbe ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtoria rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani tũkĩenda kũgitĩrwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe thayũ nĩ waku Ngai gĩkeno nĩ gĩaku Mwathani tũtigithũkanie baba witũ na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio na arĩa meyohanagia na arĩa mekundĩkithanagia mũthamaki mũnene wa nene nĩ twĩyohorete twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo na tũgatua matua mega na marũmu ma kũmomora na kũharagania wĩra wothe wa nduma
tukerireria muno kurutwo kiugo giaku tukerireria muno gukumenya muno na tondu ni ratutigeire muteithia na ni ratutigeire roho mutheru ni twetereirie aturute na tuthomithie ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we mutheru we Ngai wa iguru ni wagereire guteo na gukumio Ngai witu ni ndakugoca muno we munene wa nene we muthamaki wa thamaki we ndagitari wa madagitari we murutani wa arutani ni ndakwambararia muno na ndakunenehia ni ndakugoca muno ni tondu ni uri tha ni uri hinya mwathani ni thengio ni gutuohora rucini ruru ni thengio ni gututigithukania na ma spiritual wife na ma spiritual husband ni thengio ni gututigithukania namo ni thengio ni gututigithukania na iroto cia andu aria makuire ni thengio muthamaki wa thamaki aria makuire ni makometwo bũrũri-inĩ meterere kũriũka kwa andũ akuo gũkinye ni tondu ti gũkinyu maroho maya matigũtwarĩria rĩngĩ maroho maya matigũtũgia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ohora andũ aku mwathani nigetha tũgũtungatĩre tuohore ni tondu tũrĩ andũ aku nigetha tũgũtungatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthamaki Ngai mwene hinya tweiga moko-inĩ maku mwathani tugikwira wi mutheru Ngai tugikwira oturirikane tutigithukanie na mathina mothe tutigithukanie na mikosi yothe tutigithukanie na mitino yothe tutigithukanie na ndwari ciothe tutigithukanie na ũru wothe wa daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twi moko-inĩ maku mwathani tũĩ nĩ ũtũhotanĩire na nĩ ũtũririkanĩte twi moko-inĩ maku Ngai tũĩ nĩ ũtũhonetie mĩrimũ ya meciria tũĩ nĩ ũtũhonetie ũru wa ngoro tũĩ nĩ ũtũhonetie roho wa ũiru nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wa ũhinga Jehova muthamaki wa thamaki wĩgocithie na wĩonanie na tondu nĩ ũrĩ tha muthamaki thamakĩra kiugo gĩkĩ gĩteng'ere muno gĩke maũndũ manene muno gĩthiĩ muno kona ciothe inya ciumaga rũhuho gĩteng'ere muno gĩkinyĩrĩre andũ aku o harĩa mũndũ arĩ akinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ na ũtorania wa kiugo wonekane kona ciothe inya cia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kemenyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩke
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Kĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa anana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega gũikara tũmenyereire maathani ma Ngai, na nĩ wega gũikara twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru, na Ngai witũ nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha. Tũrerwo tũtige gũtuĩka ithuki. Jehova aiyũria ngoro ya Nuhu na ũtheri mũnene. Nuhu no thabina akire na akĩra andũ matonye thĩinĩ wa thabina. Tũramwĩra mũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha gĩtũhonokie, tondũ gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgũtũhonokia. Mwathani arogocwo. Nĩtwagĩa na session ya mbere ya mahoya, na rĩu tũrorete kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkũrũgama mwanya-inĩ nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre kũruta wĩra hamwe naniĩ na etĩkĩre kũruta wĩra hamwe nawe, no tũgũcoka tũkorwo tũrĩ o mahoya-inĩ, ũririkane mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, na Saitani araũcaria ũtukũ na mũthenya. Okorwo ndũrĩ ũramenya, ũkoragwo wĩ wanted ũthamaki-inĩ wa Saitani, na ũkoragwo ũkĩhĩtanwo nawe ta mĩkora ũrĩa ĩhĩtanagwo nayo nĩ thirikari. Tiga nĩ harĩa ĩtanyitagwo, ĩngĩiya mbeca nyingĩ mũno ndĩnyitagwo, no ĩngĩiya tũbeca tũnini nĩ nyitagwo, ĩngĩiya ngũkũ nĩ nyitagwo, no ĩngĩiya millions and millions of money matinyitagwo, matinyitĩkaga me ihenya, mathiaga ihenya inene. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menya onawe ũthamaki-inĩ wa nduma ũkoragwo wĩ wanted, no tengeranagio nawe ũtukũ na mũthenya, ũtengeranagio nawe mathaa marĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Menya mwĩrĩ ũcio waku wamũrĩtwo wĩ hekarũ ya Ngai, na Saitani araigua ndekwĩhia hekarũ ĩyo, akaigua tegũthũka mũtwe. Mwathani arogocwo. Atengeranĩtie nawe ũtukũ na mũthenya. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhotha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ ma Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwĩhotha thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na twĩre Ngai aririkane mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Aririkane mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩwe ũmĩamũrĩte. Ithuĩ hamwe na ciana citũ nĩtũtuĩte matua mega na marũmu. Mwathani arogocwo. Nĩtũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩtũtuĩte matua mega na marũmu ma gũthamaka ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ hĩndĩ tũrahanda ũndũ ũyũ na ũtungata ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na nĩ gĩgũkorwo na morutani maingĩ mũno, ũhoro wĩgiĩ magongona, na ũhoro wĩgiĩ igongona cia ndaimono, na ũhoro wĩgiĩ igongona cia Ngai mũtũũra muoyo, tondũ ithiaga ta irathiĩ parallel, no itikoragwo ciĩ parallel, ndũkanahenio nĩ mũndũ, citikoragwo ciganaine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndĩkwĩra harĩa ciagaga kũigananĩra, no maitho ma mwĩrĩ makĩrora monaga ta ciganaine no itiganaine. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na arotũtaũrĩra na arotũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ihinda rĩa kũhoya, ariũ na arĩ ithe witũ, twĩhothe moko-inĩ ma Ngai, twĩneane moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, na twĩtĩkĩre twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na Ngai etĩkĩre kũririkana kĩgongona gĩkĩ, Ngai etĩkĩre kũririkana wĩra ũyũ, Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe nawe, na tũkĩhoya nĩ tondũ wa maũndũ maya, ũririkane ciana ciaku, ũririkane mũthuri waku, ũririkane mũtumia waku, ũririkane andũ arĩa makwĩgiĩ, ũmehokere onao gũkorwo marũgamĩte kĩgongona-inĩ na me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Rekei tũhoe. Hinya no thamaki-inĩ waku Ngai, twanengerana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ũtungata ũyũ na programu ĩno
ya kigongona kia Ngai mutura muoyo tumineanite moko-ini maku. Programu ino thiini wa kigongona gia Theophilus TV na thiini wa Theophilus Church. Twi moko-ini maku ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Na riri Ngai, ithuĩ twi thiini wa kigongona giki ri twi kuona mwiri na thakame. Tuthambie tuthere nigetha twitikirike gukorwo twi njira-ini ciaku. Tuthambie tuthere nigetha twitikirike gukorwo twi kigongona-ini giaku. Turi athuri, turi atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge. Turi thiini wa bururi-ini uyu witu wa Kenya, ona turi thiini wa mabururi ma nanja. We wi Ngai ni twiririirie kuhotanirwo niwe twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo. Ni twiririirie kuhotanirwo niwe twi thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus TV murata wa Ngai. Na tondu tutikinyaniritie ithimi, Mwathani tuthambie tuthere no twitikirie gukorwo Ngai kigongona kia matu-ini tugikurutira magongona ma mithemba yothe meciria-ini maitu, ngoro-ini citu, ona mĩĩrĩ ĩno tumihothe na kuriwe. Tumitigithukanie na magongona mothe mohoi wa mihianano. Tumitigithukanie na maroho mothe maria moinaga maathani maku 10. Twĩtigithukanie na kuna maathani maku 10. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩteng'eranĩtio nayo nĩ Saitani nigetha ĩkwĩhie na ĩkũnyararithie. Mwathani tutigithukanie na mbara ciothe cia ndaimono twi moko-ini maku. Twanengerana athuri aitu kigongona-ini kia Ngai. Twamanengerana moko-ini maku muthamaki. Twanengerana atumia aitu moko-ini ma Ngai mutura muoyo twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Twanengerana ciana citu kiugo-ini kia Ngai mutura muoyo twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga. Twi moko-ini maku Mwathani, hinya wothe ni waku, no thamaki wothe ni waku. Ritwa riaku rirogocwo muno, ritwa riaku rironeneha muno. Ni ithuĩ twi thiini wa Theophilus TV tugikwambararia rucini ruru. Ni ithuĩ twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo tugikwirwo tuthambie tuthere. Turi athuri, turi atumia, turi anake, turi airitu na ciana cia ngenge. Ngai kigongona kia matu-ini turirikane no tuhotanire. Hotanira meciria maya maitu, hotanira ngoro ici citu Mwathani, hotanira mĩĩrĩ ĩno itu, ni tondu ni hekalu yaku. Na tondu Saitani arateng'erania nayo tuko na muthenya, Ngai tuthare no tuhonokie. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe mohoi wa Saitani, tugetigithũkania na magongona mothe maraira makirutwo, tugetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tukeyohania na uthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkĩtie hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ũtungata ũrĩa ũgũtwĩhokera gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ tũgũgũtungata na ma, nĩ tũgũgũtungata na ũthingu na ũtheru, nĩ tũgũgũtungata tũteithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru, tondũ ithuĩ tũtiĩhota. Ũrutani ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrutana, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, reke ũkorwo nĩ wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, na ũkorwo nĩ wa gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Gĩkĩ kĩgongona kia Ngai mũtũra muoyo kiamũrĩirwo Ngai ũĩywo, Ngai ũĩkaine, Ngai mũthingu, Ngai mũtheru, na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki. Ici nĩ ndungata ciaku cia thuri na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Aya nĩo mamũrĩte no kamaitĩrĩria maguta. Eheria roho wa ũhinga, eheria roho wa kũnoga, eheria roho wa ũgũta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niwe twĩhokete Mwathani, na niwe twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twehotha Mwathani, tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge, nĩ twehotha moko-inĩ maku,
tuhũthĩre o ũrĩa ũkwenda na twĩhotha harĩwe twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na tondũ kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga, gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ, gĩtigatũtige ũkombo-inĩ wa mehia, gĩtigatũtige ũkombo-inĩ wa mawaganu. Mwathani tuohore, tũthambie, tũthere, nĩgetha tũkinyanĩre na twagĩrĩre mũno ũthamaki-inĩ waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha na nĩ ũiyũirwo nĩ ũtugi, Ngai kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtatoragio nĩ mbara, nĩkĩo twĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ thengio Mwathani, na twĩrĩrĩ Ngai athuri a kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, tũrĩ na atumia a kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge a kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Twĩ thĩinĩ waku, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Nĩ tũkararĩtie ũrĩa Saitani arenda, nĩ tũgũtũũra tũkararĩtie wara wothe wa ndaimono, tũkehoka kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, tũtikwamba kũigua rwĩmbo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega, tondũ nĩ ihinda rĩa mathaithana na nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩyohanie na wĩra ũyũ wa Ngai witũ, twĩyohanie na kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkagarũrũka. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda wĩtĩkĩre niĩ hamwe nawe, twĩnyihĩrie Ngai mũno, tũingĩre na ũkinyithie magũrũ maku kuo, thibitarĩ ĩrĩa ũĩ na ũtoĩ, tũhoere andũ arĩa marĩ kuo othe arwaru, mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩna arwaru makomete itanda-inĩ matarahota kuma harĩa marĩ no ndawa maraherwo hau, ona angĩ maraingatirwo thibitarĩ nĩgetha mathiĩ magakue. Nĩ ihinda rĩakwa na nĩ ihinda rĩaku, nĩ kanya twaheo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, twĩtĩkĩre kũririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa othe me macini-inĩ, arĩa othe maraingĩra thieta na arĩa maingĩrĩte na makoima, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũĩ mũndũ no toĩ mũndũ, nĩ ũĩ mathibitarĩ, mabũrũri ma nanja nĩ mũĩ mathibitarĩ marĩa arwaru marĩ thĩinĩ wamo, ona ithuĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũĩ mathibitarĩ marĩa arwaru marĩ thĩinĩ wamo. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ atũhe hinya, twarahũre mĩoyo ĩyo ĩ kũu, tondũ nĩ kũrĩ mĩoyo ĩ macini-inĩ na Ngai nĩ abatarĩtio nĩyo nĩgetha thiĩ kamũtungate kũrĩa irĩma-inĩ. Ngai nĩ abatarĩtio nĩ mĩoyo ĩikĩirio roho wa mĩrimũ nĩ Saitani, na Ngai nĩ arenda gũtigithũkania andũ aya na mĩrimũ ĩno. Ngai nĩ arenda kuohora andũ aya ndwari-inĩ ici, nĩgetha moime macini-inĩ, moime wonje-inĩ ũrĩa me thĩinĩ waguo, mambate magatungate Ngai wa irĩma-inĩ, mambate magatungate Ngai wa Isiraeli. Andũ ũmũthĩ matirohwo nĩ Firaũni, andũ marohwo nĩ mĩrimũ, andũ marohwo nĩ mathĩna. No ihinda nĩ ikinyu andũ a Ngai mohoro, nginya ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ marahũke magatungate Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Na we nĩwe wĩna magathĩ ma gũtuanga mĩnyororo ĩno yothe Saitani ohete andũ a Ngai nayo. We nĩwe wĩna rwenji rwa gũtinangia mĩkwa ĩno yothe, rwa gũtinangia mĩhĩndo ĩno yothe ĩrĩa Saitani ohete andũ a Ngai nayo. Nĩ tũhetwo hinya na wathani, ingĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ mothe, ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩna arwaru makomete makerigwo. Kwĩna roho ũikĩtio wa kwĩnyarara, roho ũikĩtio wa kwĩmena nginya kũrĩ ciana citũ, roho ũikĩtio wa kwĩyaga na kwaga gwĩtaũkwo. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo onekane na eke maũndũ manene. Ũĩ mũrwaru no toĩ mũrwaru, rũgama na arwaru. Ũĩ andũ matarĩ na hinya na ũtoĩ, rũgama na andũ acio matarĩ na hinya, acio makomete mathibitarĩ-inĩ, ũmagwete na marĩtwa rĩa ũĩ na arĩa ũtoĩ, wĩre Ngai amaririkane tu na amahotanĩre. Nĩ ihinda rĩakwa na rĩaku tũhungure thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ macio, twĩre Ngai egocithie, na Ngai ũyũ weyonanie maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa kũhonania nĩ waku Ngai,
hinya wa kuohorana ne waku muthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ na mathibitarĩ marĩa tũĩ matũrigicĩirie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte na magakoma kuo. Nĩ kũrĩ na andũ moinĩkangĩte mahĩndĩ magacurio mathibitarĩ-inĩ maya. Nĩ kũrĩ na andũ mekĩtwo operation marĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ maya. Mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, kwĩna arwaru na kwĩna andũ aku kuo mohetwo nĩ saitani, mohetwo nĩ daimono na mĩrimũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ na athuri mohetwo, nĩ kũrĩ na atumia mohetwo na mohetwo nĩ mĩrimũ, na nĩ ũranjarĩria ndĩ kĩgongona-inĩ atĩ nĩ ũbatarĩte mĩoyo ya andũ aya nĩgetha yarahũke kũgocithie na gũtungate, tondũ nĩ megũkorwo mena ũira wa atĩ Ngai nĩ ahonanagia. Ngai ahonokanagia na akahonania nĩ tondũ nĩ Ngai mũtũra muoyo. We mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene, tũingĩra mathibitarĩ mothe ma thĩ ĩno yaku tondũ nĩwe wamĩũmbire. Kũrĩa andũ me macini-inĩ, mũthamaki ndagathũrania mĩbira ĩno ya macini, ndarekereria hinya wa kũhonania, ndarekereria hinya wa ũhonio thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ici na thĩinĩ wa andũ-inĩ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ makinyaga thibitarĩ makahatĩrĩrio nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, tondũ roho wa mathibitarĩ nĩ wĩtagia thakame na nĩ wĩtagia ikuũ cia arwaru. Torĩa ũtũraga muoyo, gũtirĩ operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ya arwaru aya ya kũmahatĩrĩria nĩgetha makue. Aya matigũkua, nĩ megũtũra muoyo. Aya nĩ mekwarahũka rĩngĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacera mathibitarĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twacera mathibitarĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku Mwathani, mabũrũri ma nanja marĩa tũĩ na kũrĩa tũtoĩ. Twacera kũrĩa guothe kũrĩ mathibitarĩ, twarahũra andũ aya makomete kuo. Aya me ICU nĩ twamarahũra. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahetwo matukũ na mathaa makue mathikwo, matigũkua na matigũthikwo. Ndarekereria hinya wa kũhonania mathibitarĩ-inĩ maya na itanda-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ nakuĩ na arwaru manyite arwaru aya moko, torĩa ũtũraga muoyo na torĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahora arwaru aya Mwathani, ndarekereria hinya wa kuohorana. Ndahoya athuri aya na atumia na anake na airĩtu moherwo mawĩhia na mawaganu mao, maheo ihinda rĩngĩ marahũke nĩgetha makũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩgetha magũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũthamakaga ituri ciothe cia thĩ, kona ciothe cia thĩ ciumaga rũhuho. We nĩ ũciũĩ nĩ tondũ nĩwe mwene cio. Hinya wa kuohorana nĩguo ndarekereria kũrĩ andũ aya makomete mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ andũ aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Aya mahetwo matukũ na mathaa. Nĩ ndakanja roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa kuohorana mũthamaki, hinya wa gũteithia andũ aku Ngai, hinya wa kuohora kĩrĩa kĩrĩ gĩaku nĩguo ndarekereria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki-inĩ waku, ũthamaki-inĩ waku, hinya wothe nĩ waku Mwathani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maya. Ohora andũ aya nĩgetha mokĩre metware, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, nĩgetha hinya waku na ũnene waku wonekane. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Arĩa magĩte mwĩhoko nĩ tondũ wa arwaru ao nĩ magĩe na mwĩhoko rĩu atĩ kwĩ Ngai ũreka maũndũ manene. Harĩa magĩte thayũ nĩ tondũ wa arwaru ao nĩ magĩe thayũ rĩu nĩ tondũ hinya wa kũhonania nĩ mũkinyu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra ũtũririkane rĩa arwaru othe,
turirikane riaria mohetwo ni mirimu, turirikane riaria mohetwo ni wonje, haria maikirio wonje wa kuma kusimu, aria maikirio wonje na mirimu ya kuma kwa daimono, magongona mothe marutetwo iguru ria andu aya marwarite na magakoma mathibitari-ini na aya makometio itanda-ini cia mĩciĩ. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, we munene wa nene, we uiyũirwo nĩ tha no tugi, harũrũkai na hinya waku Mwathani, wohoria yothe mohetwo, ndatiwa ngamenyororo ĩno yothe ya mĩrimũ, gũtekũmakania mĩrimũ ĩno ũrĩa ĩrĩhĩta, gũtekũmakania ũrĩa ĩbatithĩtie, ĩngĩ ĩmarĩtwo magwetagwo andũ makamaka, nowe ũtũraga muoyo. Mĩrimũ ĩno nĩ yume thĩinĩ wa andũ aku, na nĩ yuma thĩinĩ wa andũ aku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ hinya waku gũcera mathibitarĩ-inĩ, nĩ hinya waku gũcera kũrĩ arĩa marwarĩte, nĩ hinya waku kuohora arĩa othe mohetwo, arĩa othe marwarĩte mĩrimũ nĩ moherwo mehia mao, na arĩa marĩ na ndwari nĩ mahonio ndwari ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũheo rwĩmbo. Wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara.
thĩna ũrĩa ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega na hinya wa gũtorania ũkuma guoko-inĩ kwa Ngai. Tutikae kũnoga nĩ kũnyitanĩrĩra na tutikae kũnoga nĩ gũthaithana. Mwathani arogocwo muno. Nĩ kũrĩ na atumia mena nda merĩ baward ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na Sifula na Pua aihinda rĩrĩ nĩ maroragana nĩ maraiya ciana na makendia. Sifula na Pua a mahinda maya nĩo moko mao maiyũrĩtwo nĩ thakame na kwĩna ciana iria iracario nĩ Saitani citikae gũsurvive nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Gwĩtũke ngĩtwĩ kũrĩa Labour Ward ona tũngĩtũrorete gũciarwo tũracario tuko na mũthenya na ndakwĩra Sifula na Pua aihinda rĩrĩ nĩ kũraga maroraga nĩ kũiya maraiya ciana. Ĩtĩkĩra ũĩ mũndũ no toĩ tũingĩre thĩinĩ wa Labour Ward ciothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai tũregane na wonje ũrĩa ũngĩrekererio kũrĩ ciana turegane na ikuũ cia ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atumia matingĩrĩte kũrĩa Labour Ward nĩgetha mainũke na ngoi theri mekũinũka na ciana ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ na Ngai ahithũranie thoko iria ciothe ithiaga na mbere thĩinĩ wa Labour Ward thĩinĩ wa mathibitarĩ manene na manyinyi ũndũ wĩgiĩ ciana tondũ o ũguo wonaga Herode agĩcaria Jesu Kristo ũmũthĩ ũyũ ũthamaki wa nduma nĩ ũracaria twana tũnini nĩgetha ũtũnine na ũtũnũhe na ciana itigũkua iria irĩ thĩinĩ wa Labour Ward arĩa maciarĩtwo thikũ 2-3 na arĩa maraciarwo ũmũthĩ. Rũgama mwanya-inĩ na wĩre Ngai nĩ warega cioho ciothe cia ndaimono nĩ warega magongona mothe mararutwo nĩ tondũ wa ciana nĩ waregana na ikuũ cia ciana nĩ warega ciana kũra mathibitarĩ-inĩ na Ngai ahithũrie nonanie nĩ biacara irĩkũ ithiaga na mbere mathibitarĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana nyinyi. Rĩrĩa atumia merũtĩ-inĩ rĩrĩa mũndũ eruo-inĩ nĩguo Sifula na Pua meritwo makahinya ciana icio magaciũraga no rĩu ũmũthĩ rĩrĩa mũtumia erũtĩ-inĩ na rĩrĩa eruo-inĩ nĩguo ciana ciyagwo kana agacenjanĩria kareherwo karĩa kahunĩtwo na karĩa gakuĩtwo. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa atumia-inĩ aya kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa airĩtu-inĩ aitũ na atumia aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thamaki twacera Labour Ward ciothe thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku twaregana na ikuũ cia ciana na twaregana na ciana kũiywo. We ndagĩtarĩ ũkũbangĩte mwana iywo na endio, we nacimu ũkũbangĩte na ndagĩtarĩ mwana iywo na endio na mũhenanie twamũmbũrania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na twaregana na biacara icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ciendagio athĩnjĩri Ngai magĩcario nĩgetha ũthĩnjĩri wao thatio. O ũguo noguo Herode ageragia
kugeria gwetha Jesu nigetha murage. Umuthi uyu ni kwendio marendio makoima mbeca magathie kunyaririrwo matura-ini matiganite. Ngai ta uria uturaga muoyo ndacera thiini wa mareba ward mothe ciana iria ciaritwo thiku ithatu thiru na iria iguciarwo kuma riu ndagika-ini no na ithaa riri gutire mwana ogukua gutire mutumia okuhuna. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ici ndacitheria na ndaciamura na mwaki wa Roho Mutheru ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo. Na Saitani wewe ndaga kuraga ciana ici ndukuraga. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini twi hamwe na ariu na ari a ithe witu aria tuthuritwo na tukamurwo ni Ngai gukorwo twi kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo nigetha tuharaganie na tukirire magongona mothe ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni twaregana na ciana ici kuiwo, ni twaregana na ciana ici gukua, ni twaregana na atumia kuinuka na ngoi theri. Twatheria ciana ici na thakame ya Jesu Kristo iria ciendaine ya manyina iria irorete guciarwo ndagika-ini no na ithaa riri. Weo thamakaga muthamaki wa thamaki thamakira atumia aya. Ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai, ndamaneana guoko-ini gwaku. Aya maraciarwo ni athinjiri Ngai yaku, aya ni anabii aku, aya ni aheani a kirira giaku mategutukania. Ndaria kirathimo iguru riao na ndametia uthamaki-ini waku, ndetie ciana icio uthamaki-ini waku, ndacitigithukania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tucerete kona ciothe inya cia thĩ, mabũrũri marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ tũĩ mathibitarĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, kũrĩa kũrĩ na mareba ward. Twetĩkie ciana ici nĩ ndathime na ciguoko-ini gwaku Ngai. Ngai wigocithie na wionanie. Twahoya rucini ruru tugikwira uririkane ciana ici, twaregana na roho wa ikuũ wa ciana nyinyi, magongona maria marutagwo mathibitari-ini nigetha thibitari igie ngumo na igweta, makorwo ngumo ciao macirutaga ciana-ini. Ni twakanja magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mutigwitongia na ciana cia andu athingu hindi ingi, na gutire ciana cia andu athingu igukwira mathibitari-ini maya manyu. Ni twamatunyukithia ikuũ-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwanareka atumia a Ngai marire, mwanareka aciari a Ngai mainukie ngoi theri. Ni tumenyete na ni tuhigitio ni Roho Mutheru wa Ngai, ni twakanja ikuũ cia ciana nyinyi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ikira atumia aya hinya, mahe roho wa ugi, mahe roho wa wendo wa ciana ciao. Na ciana ici Mwathani ciaciarirwo kigongona-ini gia Theophilus TV. Theophilus murata wa Ngai torio turaga muoyo gia ndugu na ciana ici ci moko-ini maku. Wigocithie nao na wionanie, na tondu wi Ngai muiguatha igwirira ciana ici tha no cihonokie no cihotanire. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Atumia othe aritu o haria mundu ari oige amen. Ona wakorwo ni uwi mwarigue nanda kana ni muritu kana mutumia akuga amen, na uge mwana ucio ni muriithi, mwana ucio ni munabii, mwana ucio tukumarathira maundu manene. Noguo niguo guguikara thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. No hotani wa Ngai witu wonekane mareba wodi-ini. Kou nikuo bu na kugiririo kunene gukoragwo. No kugiriria guku kwa ruo ruru riria mutumia ruti-ini nake Saitani hau athametie kanua ndamathia hau yetereire mwana ucio nigethe muiye. Mutikuiya ciana ringi, mutikwendia ciana hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu. Na mugambo uyu wi riera-ini na ni wakinya mathibitari-ini mothe maria mari na labor ward, uthamake na uikare wetereire. Ni murakanirio kuiya ciana, ni murakanirio gukuithia ciana, ni ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Ni turakanirio no githii gwika uguo ukoimburanio no kamenyeka biacara iria turitie thibitari-ini iyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hinya wa gutorania umaga guoko-ini kwa Ngai witu. Uthamaki wa Ngai witu ni munene. Ariu na aria ithe witu tutiumite mahoya-ini na turoigire kiumia giki ni kia mahoya nigetha tuhande kigongona giki mahoya-ini
kia Ngai mutura muoyo mwathani arogocwo ni turi na andu makoragwo mecionje thiini wa miciini itu na kaingi uira wa maciana ici ni iriganagira muno athuri aya ni mariganagira muno atumia aya ni mariganagira muno anake aya na iritu ni mariganagira muno ni tondu ni kirema Ngai torio turaga muoyo ririkana cionje irio turathimite nacio ririkana andu aya mari na wonja wa mwiri ni ihinda ria kumaririkana na kumahoya we utari na ni uwi mundu uri ririkana mwana ucio na ritwa ririkana muthuri ucio na ritwa ririkana mutumia ucio na ritwa wire Ngai witu amuririkana na muhotanire ciana ici iciaritwo uria iciaritwo itiakiririe matuku ciaciarirwo mieri 9 yakinya Ngai torio turaga muoyo na torio ikarire gite gio thingu na gio theru miciini itu ni uturathimite na ciana nyonju itari na ciiga imwe ige ciena ciiga nuthu nigetha wigocithie angi matari na maitho na ciana ici ni wahinguraga maitho wonje uyu ni wauninaga na tondu ni uritha Ngai kigongona kia matuini igwirira aciari aya tha aria mena ciana cia githemba giki ciana itoi kwaria ciana itehotaga athuri matehotaga Ngai wakwa mwathani wakwa angi mahanire homa ni tondu ni mahomereire Ngai torio turaga muoyo ciana ici ni ciaciarirwo na ikiona riua na igiuka guku muhuro wa riua na twi nacio mundu umwe agitangiko kirutana muruto umwe waku agitangiko kirutana andu magitangiko kirutana makiuria tondu mundu uyu ni mutumumu ni aciari ake niwe wehitie kana ni amuciari no ni ngukugoca we Ngai wa iguru tondu woigire gutire wihitie gutire mundu wihitie nigetha guciarwo cionje gutire mundu wikite uru nigetha cionje iciarwo no woigire maundu maya mekikaga nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo nigetha unene wa Ngai witu wonekane nigetha utorania wa Ngai witu wonekane cionje ici ciaritwo miciini aya matoi kwaria aya matari maguru aya matari moko aya matari maitho Ngai kigongona kia matuini monekete miciini itu nigetha unene waku wonekane nigetha utorania waku wonekane menya aciari aya mwathani umahe wendo wa kurora ciana ici ona aria maciaranirwo nao mahe wendo wa kurora ciana ici ni tondu mekigeranio-ini giethamaki-ini wa gutura Ngai torio turaga muoyo tuteithie kuhitukaga igeranio ni tondu wa ciana ici mwathani ni tondu wa athuri aya mwathani ni tondu wa atumia aya Ngai wigocithie na wionanie twamaiga moko-ini maku na me thiini wa utungata-ini uyu wa kigongona giki kia Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu angi makoragwo mahana na matari toria kuherethwo igite maciaritwo matari ta matari akinyu nigetha ugocithagio nigetha uteithio nigetha ritwa riaku ria mbarario nigetha unene waku wonekane ni twakugoca muno mwathani ni tondu wa ciana ici Ngai wakwa mwathani wakwa me moko-ini maku twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio ni tondu wa aria magimarite ni thengio ni tondu wa aria mari ciana nyinyi ni thengio ni tondu wa aria makuririire magakorwo mari athuri na mari atumia maririkane no matoranirie itumumu mwathani toranirie ithua toranirie cionje cia mithemba yothe toranirie andu aya Ngai mahotanagire utuku na muthenya mekage maundu manene mwathani maringaringa murango gwaku Ngai mahinguragire makuhoya maheage mamathio nene waku na kiugo giaku tuma mawonage ni tondu ni uritha Ngai thamakira andu aya thamakira cionje ici thamakira itumumu ici thamakira andu aria othe mari na mawathe thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe wina mawathe ndaria kirathimo iguru riake mundu wothe wina wathe ndaria utugi wa Ngai iguru riaku unene wa Ngai witu uronekana hinya wa Ngai witu uronekana iguru riaku utorania wa Ngai witu uronekana thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru ngetikia baba ni wa
maririkana rucini ruru, ngetikia ni wa matoraniria rucini ruru, ngetikia ni ukwigocithia nao rucini ruru, ndugamite mwanya-ini na ithenya-ini, ngimenya andu aya manathinekanio nginya makanitha-ini, manathinekanio nginya igongona-ini, manathinekanio nginya matura-ini, manathinekanio nginya mĩciĩ-inĩ kuria maciaritwo, ona angi manateo ni aciari ao, atumia manatigwo ni athuri makirwo kwao guticiaragwo cionje, kwao guticiaragwo andu mena mawathe, atumia manatigira ciana athuri, athuri manatigira ciana atumia, makira na gwitu tuticiaraga cionje. No kwa Ngai Mũriũ ni tondu wa urutani na ni tondu wa hinya wa Roho Mutheru, ni tondu wa urutani wa Jesu Kristo, ni tondu wa urutani wa thamaki wa Ngai, itumumu ni cionekaga, andu aria mari mawathe ni monekaga. No ni ndagutia Mwathani ni tondu wa andu aria mari wendo muingi muno wa ciana ici ciao maciarite, ona iri na mawathe, ni kuri ukuithagia murigo no gethoka mahe muoyo wa tene na tene. Maririkane Ngai kigongona kia matu-ini, ririkana andu aria othe mari na mawathe meke maundu manene twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Muthamaki thamakira ndungata ici ni tondu angi ni ndungata na ngombo cia wira waku, marithie umatungate na umamenyerere. Heana thayo mĩciĩ itari thayo ni tondu wa wathi uyu, no he athuri aya na atumia aya ugi na anake na iritu. Ni kuri iritu manaciara ciana magakora matire ciana ici itire na moko kana maguru, magaciteania. Ngai ni twahera mehia maya, ni twahera ruo ruru Mwathani. Ni kuri athuri manathinikania atumia ni tondu ciana ni ciaciarwo ciina wathe, ni twahera mawaganu maya Mwathani. Ni kuri manaingatwo mĩciĩ makirwo mĩhĩrĩga itu ndiciaraga andu mena mawathe, guku gwitu ni rona ta kwi mundu wina wathe. Ngai ni twahera mawaganu maya, ni ithuĩ twihitie na tukoina watho waku na tugagukararia ni tondu wa kwiyenda, ona ni tondu wa mwitio witu. Turekere muthamaki ni tondu ni uri tha, turekere Ngai ni tondu ni uri hinya. Ni kuri maciaragwo matari ugi, no undu wa urutani wa itura, no undu wa urutani wa bururi. Ritwa riaku rirotugira, tuteithie kwenda andu aya Mwathani, tuteithie Ngai kumatia ona kumanyitagirira muthenya no tuku thiini wa ritwa ria Jesu witu. Ndahitha andu aria othe mari na mawathe thakame-ini ya Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ngai mathamakire no meke maundu mega, hingura mirango yao ya gia kuria na gia kunyua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu ni mwihokeku, uga amen. Ngai witu amurathime muno muno, na Ngai witu amwike maundu mega. Na atumia aria manathinikanio ni tondu wa guciara ciana ciina kirema, ndukanaigwe wina thina. Athuri aria manathinikanio, ona we ndukanathinikanie mwana uyu. Mĩciĩ ĩrĩa yanathinikanio na ĩrĩa yanatuĩka ya guthuka ni tondu wa ciana ici, Ngai kigongona kia matu-ini aromuririkana tunamuhotanire. Andu managwa kigeranio iguru ria ciana ici, andu managa kuhituka kigeranio kia Ngai ni tondu wa ciana ici. Na reke ngwire wonje wonekaga wa moko na maguru, no ni kuri wonje wa ngoro na meciria, na kwaga wonje wa ugi ukagia na wonje wa urimu. Urimu uria andu marite na mari naguo ni mariganirwo ni Ngai mutura muoyo, makona tari mundu wendaga guciara kionje, makona tari mundu wendaga guciara kirema. No Ngai tondu ni mwihokeku, Ngai aroiguirira tha aria othe maciarite ciana ciina mawathe, na Ngai amuhithe na amwike maundu mega na mutoranirie maundu-ini mothe. Ruo ruu geragira thiini wa ruo ni rukinyite giti-ini gia thamaki, na ni kuri no ndu Ngai egwika nigetha kuhuthirie na kuhe ugi wa muikarire waku na muthuri ucio na mutumia ucio na mwana ucio mwanake ari muiritu. Ngai ni egukuhuthiria, ndukanatuike kigio kuri mwana ucio, ndukanatuike kigio Mwathani arogocwo, ndukanatuike kigio kuri mwana ucio, kana utuike thina hari mwana ucio, korwo ri kirathimo hari mwana ucio. Angi manahitha ciana icio, angi ona ni mahithaga ciringi-ini,
angiona ni mamahithaga bedroom mwana gatura hingirwo miaka 20 miaka 18 tendakae kuonekana matikae gucamba tondu ni chairman wa kanitha angene share day wa ciama cia makanitha na ni mundu munene na ndangenda kumenyekana ni ari ciana angiona matiumiraga na ciana icio na ngeni andu meigweta na andu ange mema undu manene matingimira na mwana ucio matikae gucamba Ngai witu ni kuri no ndu areka iguru ria ciana icio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru nda tondu tuihoya-ini kiumia-ini giki ni tondu wa kigongona kia Ngai mutura muoyo gutiri mundu tukuhingiriria na gutiri mundu tukurega tondu thamaki wa Ngai wamukagira no ukoragwo ukiaccommodate kindu giothe kiria Ngai witu amurite na kindu giothe kiria kiri mihumo atumia aria managera ruo-ini athuri aria managera ruo-ini aria micii yao yanathira ni tondu ati wagukorwo ni maciara ciana ciina wonje ciina wathe Ngai witu ni amuririkanite na Ngai witu amuhotanire na Ngai witu amuhe thayu ona amuhe gikeno ciana icio twacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uhotani ni wa Ngai witu na hinya ni wa Ngai witu na ihinda ni rigukinya Ngai uyu wegocithie na kiugo kiu ndiraria hinya ucio ni ugukinyirira wi hau uri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu ni mwihokeku Ngai ririkana aciari aya a atumia aciari a athuri anake na iritu aria manekora hatikaini ino ni njui mwanekora ruo-ini ruru mwanekora thina-ini uyu ona wanathekererwo itura wanathekererwo kwanyu mucii kana kau kana gwatithanio ndai nako no kwi Ngai matu-ini Ngai wikaga maundu ma kugegania ciana citu iria ire mathukuru Jehova Ngai ciririkane no citoranirie iria ire ma college iria ire ma primary school aria mari secondary school maririkane no matoranirie ni tondu ni uritha hinya wa kuhotana okuonekana guoko-ini kwa Ngai witu mutura muoyo nikio ndimwirire giki kiamurirwo Ngai iria yuiyo ni Ngai mutura muoyo Ngai uria uiyo niwe wamurirwo kigongona giki kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai tukehoka Ngai na tugetikia Ngai ni tondu wa hinya wa gutorania mwathani arogocwo muno uthamaki wa Ngai witu uroge iguru riaku hinya wa Ngai witu uroge iguru riaku mwathani arogocwo biacara iria urutaga wira uria urutaga niguo tumite wira uyu wa Ngai wonekane niguo tumite hinya uyu wa Ngai wonekane niguo tumite ndumiriri ino ikinyire andu sadaka yothe wanaruta muhothi wothe wanaruta sacrifice yothe wanaruta toria Ngai aturaga muoyo ndaria kirathimo iguru ria tithe wanaruta iguru ria sacrifice wanaruta iguru ria offering wanaruta na aria marutaga na aria meguthi na mbere na kuruta na baine citu cia thimu Ngai wakwa mwathani wakwa na pay bill na baine ndahitha indo ici moko-ini maku na thakame-ini ya Jesu Kristo na moko maya tondu manahanda ndukareke moko maya mahune ndukanareke moko maya mahunithie ndukanareke moko maya manyaririke maya moko matikuhuruja ni gucokaniria maricokanagiriria thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru ria ciringi yothe wanaruta iguru ria wira wothe wanaruta thiini wa kigongona-ini giki na tondu ndunogete no uguthie na mbere na kuhanda no uguthie na mbere na kurugama na wira wa Ngai hinya wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku thayu wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku gikeno kia Ngai kiria Ngai witu harurukagiria andu ake gikorwo kiri iguru riaku utorania wothe wa Ngai ukorwo ri iguru riaku thayu na gikeno iria itamenyekaga uria itarie cia kuma giti-ini gio thamaki cirotorana hamwe nawe indo ciaku itikuhurunjwo ni Saitani na indo ciaku itikuiywo ni daimono tondu cihandite kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni wega muthamaki wa thamaki thamakira indo ici ni kuri aria mahenanagia ni kuri aria Ngai kigongona kia mamatendete uhoro ucio aya mendete na aya wamurite ndaria kirathimo iguru riao ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo ni thengio ni tondu wa andu aria matumaga tithe ciao pay bill namba-ini ona thimu-ini citu Ngai wakwa mwathani wakwa
confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa gũkũma cianangi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa marutaga ma sacrifices, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ magongona maya mothe, nĩ thengiũ nĩ magongona ma love offering, nĩ thengiũ nĩ magongona ma icunjĩ cia 10. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũno Mwathani. Ũhotani waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Andũ aya mangĩringaringa mũrango gwaku, Jehova ndũkae kũmahingũrĩra, mangĩ mathia kiugo gĩaku reke makĩone, ũnene waku reke wonekane. Nakuo kũrĩa mahanda reke gũkagĩa na growth na gũkagĩa na kĩmeru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya nĩ mekũgetha moko-inĩ mao 100%, nĩ mekũgetha moko-inĩ mao 60%, nĩ mekũgetha moko-inĩ mao 30%, tondũ mbeũ ciao nĩ ihandĩtwo na nĩ igwĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na nĩ kĩgongona kĩna tĩri mũnoru gĩgũciarithia maita maingĩ. Aya nĩ mekũgĩa na growth mabiacara-inĩ mao, mawĩra-inĩ mao. Oya no marĩgĩa, mũndũ no arĩgĩa kĩndũ arĩta gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, na tũtikũiywo maiyo nĩ caitani gatagatĩ-inĩ ka indo iria Ngai egũtũrathima nacio, thahabu na fedha. Ngai nĩ egũtwathana, nĩ egũtuonia ũrĩa tũrĩcihũthagĩra, tondũ nĩwe ũtaraga andũ ake ũrĩa mũndũ ekũhũthĩra ciringi yake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia na ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Mwathani tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tũhe aruti wĩra ega, andũ mateyendete, andũ matarĩ ahoi mĩhianano, andũ matarĩ ũhinga ngoro, andũ matarĩ a gũthũkia, andũ matarĩ a kũhunithia, andũ moimĩte guoko-inĩ gwaku gwatha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, thayũ na gĩkeno Mwathani reke cionekane ũtungata-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na hinya na ũhotani wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thakame ya Jesũ Kristo ĩromũthambia na ĩromũtheria, na mũrogĩa na ũgitĩri mwega kuma guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa wĩ hinya. Ũgitĩri na riri wa Ngai cirobonekana igũrũ rĩanyu. Ũtorania wa mbara cia mũhuro wa riũa mũrotoranĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi wa Ngai witũ agĩtuga andũ arĩa endete arotwambĩrĩra mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩguo tũbatarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotheria meciria maitũ, Ngai arotheria ngoro ici citũ. Ũnene wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ witũ, na thĩ ĩno ĩrotaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũratungata. Thĩ ĩno nĩ imenye tũratungata Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩrĩ twĩyamũrĩire Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, na gĩkĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũwĩywo, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrorete ũkinya mũthia, tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe na kĩndũ, na Ngai witũ no mũtugi, nĩgetha tweherere nayo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai kuma thinacara o nginya thaa 4, Reverend Rachel Wangarĩ, nĩgetha atũtwarithie na mbere na hau hangĩ na hinya wa Ngai witũ wonekane. Niĩ nyambagĩrĩria thaa 10 na tũgakinyia thinacara, na tũgacoka oho no tũkuonana nawe hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Mwathani arogocwo. Tũrĩ ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie na ũrĩa Ngai witũ arekereirie. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũgĩe na thayũ, mũgĩe na ũtugi wa Ngai, na mũgĩe na hinya mwerũ wa Ngai. Thayũ na gĩkeno cirokuma thutha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ witũ Mwathani witũ twetĩkia. Bye bye. God bless you.
gwakirakara kimatiganiria mari aiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Yerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.